TV ni kano ya kokoro nginyitanira nawe muthenya wa umuthi kehoka ati no korwo gitinde wega na uria bururi agithii na mbere ni kuga ati ni wega ria tuko tugicemania nawe ninga kuona nawe kanyona njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a mitambo ya Kameme TV mucii ni wa ngundu na ikoro nawe na kiuria kana woni namba ni 2112 kana ukagira mwena wa rwenda ni Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter na umuthi guhaririria uhoro wa uhotani haria rugendo rwa mundu rwajitie rugoka nginya akorwo mundu ungitamburikana thiini wa uhoro wigi miako makiria uthondeki wa mabati ndukana tikira guthi haraihu haha niho ngogi kunengera maundu macio geithika ndageithika no kigwa ni ndamira njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a na uku ni kuo mucii matiri makuona no marefe maigwa ngihura geithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo na kiria wikaga mwirori hamaritwo makwa njitagwo Joseph Githieka kuma mwena wa Naikuru ni director wa kambuni yetagwo Mabati and Steel Enterprises Limited ithondekaga mabati metagwo Super Mabati ucio ni horo igi uthondeki wa mabati na hari ciuria nyingi muno ingenda gukuria cigi uria mabati makoragwo kana uria tungimenya mabati mega no kinene muthenya wa umuthi ndenda ko tukimurika umundu akuru ndarwa rugendo rwaku tungienje na rukuma haria wanjirie nginyagia haria uri coke toke twingirite hari horo wa mabati gwiciya mwirori wakwa ni akorwo ikenera horo ucio na ni mahura haro kunjira murikaga o mwena wa Naikuru ukimenya na ni ndi wa haria o Naikuru gakenda kuria wanjirie rugendo ruru na niki giatumire korwo kimurika uhoro igi mabati wa mbere njuge nĩ ngatho nyingĩ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa gĩtũmi tondũ nĩ mũtũrĩre wakwa gĩkĩginyana kwa kuma kĩambĩrĩria thutha wa gũciarwo harĩ family ĩna ciana 11 arũme 8 na airĩtu 3 tondũ gagĩkorwo our parent aciari aitũ matiarĩ na hinya ũguo mũno ndarikia form 4 ni ndandire kwenda guthie college no ni undu wa gukorwo burden ile yari na my dad ya guthomithia ciana ciake horo cio rikimenya tondu mbere yakwa ni kwari na brothers atatu mari thiini wa university na riu ni ndakinya handu ni ndagia na C+ riu ni ndagaikarire to hakuhi miaka ena mucii itari undu ndireka gitumire tondu ni guciteithia ndateithagia ciari akwa kurima na maundu maria mangi no kuma hau uguo ni undu wa kwaga miana muno ni ndendaga guthii gwika nursing no my dad agikinya handu akinjira ndari no hoteli ni ndakiumira hau ngithie mwena wa Naikuru ngijoin my big brother etagwo Mathenge thiini wa kumuteithia kwendia duka yake the general shop ndagaikaikarira hau nginya 1998 riria ndacokire guthie Embu ni ndandikirwo ta tani boy as a cashier ni kambuni yetagwo Kenya Nut Company ya gukuaga macadamia kuma kwi farmers tukarehe githii-ini tukakirehe kuria twathiriaga collection centers alafu tukacoka tukarehe depot yari thiini wa Embu riu tigacoka iga transport Thika kuria ciathiaga gwikwo processing ucio ni utoro waku haria kwari na mathina maingi muno ni gwetha wira haria wonekanira ndirikanaga twakirehagwo 3,000 mweri iyo ni yari salary koguo yari o mbeca cia gukip uthi na mbere na corona wina utoro waku no rahihia ni urageria kuria niguo ni ndirageria riu ni ndagicokire ni undu gukoragwo ni gwakoragwo na kindu getagwo peak period na koguo low na high period ni riria makadamia cinyingi magetha me iguru tugagikorwo tu magetha cashews andu a kibarua riria cianyiha ni twagikiragwo turugame wira riu ni ndagicokire ngikirugamio wira na gwiciria hau ni struggle yakwa ya mberirie gitumine tondu ni ndaikarire Embu town ta mieri 5 no before nigetha futwo ri like mweri umwe nigetha futwo mweri uyu ungi ri kanyumba karia ndaikaraga ri ni gokire gakibunjwo na gakiiywo tondu ndauma ni twokaga wira turi acerere na twokaga ta thaa 4 cia nduku ta 5 tumite na kuria migunda-ini ni ndakinyire ngikora ne kuiye gitumine tondu mbere ya kanyumba gakwa ni kwari mbembe nyingi riu mokire makibunja makiya twindo tutwothe no gitanda tu na matiriri koguo ga saving karia ndari nako kanini uguo ri ngigeria kurehe twindo gucokia nyumba mweri uyu ungi ngibutwo
ndabutwo ri ndiarĩ na ene atha na tiko butwo nĩ kũrĩ off nĩ gũtigithio wĩra tondũ rĩu ũguo rĩ wĩra nĩ wanyiha tũtingĩkorwo tũkĩigwo nĩ kambuni gũtarĩ wĩra nĩ ndaikarire thĩinĩ wa Embu ta mĩeri 5 no ngwĩciria nĩ handũ ndarĩire thĩna mũingĩ mũno gĩtũmi nĩ tondũ ndiarĩ na wĩra na ndiendaga gũcoka mũciĩ no nĩ ndagĩkinyĩra handũ rĩ tondũ my brother akĩrĩ within rĩ akĩnjĩra the best thing nĩ gũcoka mũciĩ tondũ nĩ ndamwĩraga ndware college tondũ my dad ndarĩ na ũhoti no nĩ endaga gũthiĩ gwĩka master ndenda kuona gũkũ guothe nĩ rũgendo rũrĩa rwa mabati tũrakinyĩra tuone harĩa kĩhumo kĩanjĩ mathĩna harĩa ũrĩa gwathire nĩgetha ngĩkaingĩra thĩinĩ wa wĩra wa mabati thutha mĩeri 5 rĩrĩa njĩrire atĩ ndangĩhota kũthomithia nĩ ndacokire mũciĩ na ngĩikara mũciĩ mĩeri 3 itakũmenya what next no ndakĩetagĩrĩra Ngai nĩ ndacokire o ũrĩa my brother ndandagĩria nduka arĩ thĩinĩ wa Jua Kali nĩ athondeka indo ta meter box mathandũkũ ma cukuru gutters na what not nĩ okire na akĩngĩra mũciĩ na akĩnjĩra atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa wĩikare mũciĩ na ndũreka ũndũ na no mĩaka yaku no ĩrathiĩ koguo nĩ akĩnjoire we are talking of 1999 ngĩthiĩ ngĩmũrutĩra wĩra na tikũruta wĩra nĩ kwarĩ kwĩbundithia wĩra wa gũthondeka indo cia mabati na indo iria twathondeka nĩ twathondeka mathandũkũ ma cukuru nĩ twathondekaga gutters twathondekaga jiko twekaga repairs cia nĩ Jua Kali ũrĩ wathiĩ haha Shauri Moyo wone wĩra ũgũthagũtha na nĩ ndaikarĩire reri tondũ twakĩhingwo nĩ reri kana reri cuma ĩyo nĩyo waikaragĩra nĩ ndaikarĩire nĩgetha wone ha kũgũtha hau nginya 2000 na hingo ĩyo ngwĩciria nĩ twakinyĩra handũ tukipart ways ngiuma gwake ngĩthiĩ ngĩandĩkwo handũ hangĩ na ndandĩkwo handũ hangĩ ngajuge o wĩra wa cuma ĩno o wĩra wa cuma o ũyũ tu rĩu ka experience karĩa ndagĩa knowledge karĩa ndonire rĩ ga gũthondeka tũindo tũu na kĩrĩ ngĩona mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũnyandĩka thĩinĩ wa Naikuru along Kanu Street rĩu ngĩthiĩ nĩ kanyũmba karĩ kanini tondũ matiarĩ anene ta ti wĩra warĩ mũnene ona ndwarĩ wĩra mũnene atĩ ta my brother tondũ my brother akĩrĩ na wĩra mũnene nĩ kanyũmba karĩ kanini tu tondũ wakahingũraga mũrango wariĩ wako nĩ mũrango ũmwe ũraihu wako nĩ futi 6 kwoguo nĩ gakũhingũra wahingũra ũkaiga tũindo twaku rĩu ndĩkirwo nĩ mũtumia na mũthuri ũrĩa mathire marehaga mabati ngamahũra ngamathondekera indo makandĩha magathiĩ hĩndĩ ĩyo indo icio rĩrĩa ciarĩhwo nĩ magathiĩ magetha mabati mangĩ ngothiĩ ngamaturĩra tũindo tũu no rĩmwe mũthenya ũmwe rĩ kĩndũ gĩa gũkĩmakania rĩ thutha wa kũruta wĩra nao rĩ nĩ gwagĩkinyĩra handũ anga mũtumia ũrĩa wagĩthiaga gwĩka marketing akĩoya indo ciothe agĩthiĩ akĩendia no kuma hau ndacokire rĩu niĩ ndatigirwo niĩ na kanyũmba gakwa gwĩteithia nako gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atigirie kĩu tondũ nĩ kawĩra karĩ kanini okaga gatura gakua indo igatukua indo oro rĩmwe ndatigirwo kanyũmba ka futi 6 na mũrango ũmwe wa kũhingũra ũguo kĩndũ andigĩire no gacuma karĩa twathondekaga indo nako na buraithi na thibringi ĩno cia ngari iria ciunĩkaga hau tondũ ĩyo nĩyo ĩkũnjaga mabati na kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ kawaya karĩa gakũnjaga gutters kuma hau ũguo rĩ rĩu ngĩũria ngĩikara thĩ ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ ngũcoka kwa my brother kana ndigũcoka kwa my brother ngĩona father nĩ haritũha kĩroko kĩmwe nduma nĩ yaingĩra thĩinĩ wa harĩa ũrakoragwo ũkĩgũtha cuma ũhoro ũcio othe nĩ wehera nyamũ tũrĩa watigwo natuo na kanyũmba kanini warora ũguo ũkona ta hatarĩ na mwĩhoko no rĩu ngiuga atĩrĩrĩ handũ hanjĩke ũguo rĩ nĩ ndakinyĩra handũ ngiuga reke njĩtĩkie Jehova na nĩ njũĩ nĩ akũndwara ndigũcoka kwa my brother ndĩmwĩre atĩ nĩ ngũruta wĩra nĩwe wabundithirie wĩra koguo ndingĩcoka gwake ndĩmwĩre he wĩra rĩngĩ nĩ ndagĩikarire hau wĩra ũrĩa ndarutaga kĩu nĩrĩo kĩu hau nĩkĩo kĩambĩrĩria no menye tondũ wonaga tũbeca tũrĩa ndathũkũmaga twarĩ tũbeca tũnini mũno rĩu nĩ ndatigwo handũ ndirĩ na capital mbeca atĩ ingĩthiĩ ngũre ibati rĩakwa nĩgetha njũke thondeke kanyamũ njige hau ũguo njĩke atĩ wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie naguo nĩ wa gwĩka repair wĩna jiko yaku nĩ ĩratũrĩkire ũgoka ngamĩringaringa ngamĩthondeka thaburia yaku
nĩ iratũrikire tene no akĩmenya rĩu ũguo tondũ harĩa twaikaraga rĩ rĩingĩ tita thikũ ici atĩ thaburia yatũrĩka nĩ gũtio kagũra kĩrĩa hingo ĩyo nĩ kwarĩ ihinda na bata ona tũraĩ biũ na kila kitu rĩu ithuĩ twathiaga tũgetha kawaya kangĩ karĩ kaharuminium hau irima rĩrĩ ũgatinia kawaya ũkaingĩria ũkaringaringa no agũraga no ndathũkũmaga na ciringi 20 ona muthenya ona rĩrĩa rĩngĩ ngaikara ũguo no ndiakuire ngoro hau niho ndambĩrĩirie kũmenya mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo na discipline ya kila kitu gĩtũmi tondũ haha nĩ njetereirwo nyũmba kũrĩha nyũmba ndarĩhaga ciringi 600 haya kanyũmba gaka ndatigĩirwo rĩ nĩ nderagwo ndĩhe ciringi 500 na ndirĩ na stock na whatnot kwoguo nĩ kawĩra karĩa gothe ingĩagũrutĩire repair nĩ ndathũkũma ona ndathũkũma ciringi 50 nĩ ndonaga ciarĩ cie mbeca njega mũno no harĩ kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩmenya haha ndarora my brothers ũrĩa mathiĩte na mbere na ũrĩa mekĩte degree tondũ my brother atatũ me university ũyũ ũngĩ nake nĩ akinyire handũ nĩ athiĩ university ũrĩa wĩ thutha wakwa ngona mũthenya ũmwe no angagĩtuĩka mũndũ wa tũhũ mũthenya ũmwe ingĩathaka na mũtũrĩre wa tũhũ twĩkundĩra maĩ hau tũgĩcokereria rĩu twanjie kuma hau harĩa mwĩhoko wakĩanjirie tuone kana nĩ ũgũcokereria na nginyagia harĩa ũkĩrĩ mwĩrori wa Kameme ndũgagĩthiĩ haraihu ririkana nĩ ndeto ya mũndũ wĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ wa mabati na nĩo tũkĩhũthagĩra kũgitĩra nyũmba citũ tũcokerie thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Mwĩrori wa Kameme TV maũndũ marĩa ũtangĩhota kwenderia mũndũ nĩ mwĩhoko na ũgitĩri na ũmũthĩ ndĩrakorwo tũkĩrora rũgano rwa mwĩhoko na akĩigua mũndũ ũrĩa twakĩanjirie nake kuma kũgiĩka gũthiĩ kũruta wĩra na nginya gũbutwo na kĩrĩa kĩnini atarĩ nginya kĩo gĩkaiywo nginyagia harĩa tũkorwo twĩna mũndũ tũikarĩte nake thĩinĩ wa studio mũthondeki na mwendia wa mabati twatigira wĩ harĩa Kanu Street kanyũmba kanini watigirwo ka 500 nyũmba ya kũrarĩha 600 wona rĩu haha no gĩtebebe no kiure nĩguo kumana na hau ekate kĩndũ kĩa mbere harĩa ndaikaraga hau ũguo nĩgetha njeterere o ũrĩa ũrahĩtũka nĩgetha nyone kana nĩ kĩangĩndehera ndĩhote kũmũripĩra ndarora mwena ũrĩa nĩ ndonaga poster Post Bank rĩrĩa yetagwo post office nĩ maheanaga service ya gũkorwo atĩ makĩigĩra mũndũ mũthitho waku na hingo ĩyo ona ciringi 20 nĩ ũngĩahotire gũthiĩ o deposit hingo ĩyo kwagarie na kabuku ndagakorerera kahingũragwo ona korwo no ciringi 20 yaku ũgathiĩ ũgatwara nĩ ndathire ngĩkĩhingũra na ngĩkĩregister hau ũguo na wĩtĩkie kana ũrege ingĩathũkũmire ciringi 50 ciringi 20 no nginya thiĩ ngasefu hau cigaikare kũu na nĩ ndageragia mũno makĩria kuona atĩ kuma harĩa ndĩ nĩ ngũhota gũkorwo atĩ ngĩthiĩ na mbere na mwĩhoko tondũ niĩ nĩ ndamenyaga atĩ haha nĩho ndaga kwambĩrĩria mũtũrĩre wakwa haha rũciũ mũtũrĩre wakwa ndũgakorwo wĩ mwega rĩu nĩ ndagĩka karipea na ngaka karipea na thutha wa mĩeri 6 nĩ ndasefire ciringi 1000 thutha wa mĩeri 6 ũmenya haha nĩ ndĩraganania tũbeca twa kũrĩha gũkũ na nĩ ndĩraganania na thutha wa 1000 nĩ ndakĩoire ciringi 1000 na ngĩambĩrĩria gũka Nairobi tondũ ndoka Nairobi nĩ twokaga gũkũ gũgwĩtwo Jua Kali na Jua Kali nĩ kũrĩa gwagĩkoragwo mabati ma mĩthemba yothe kĩrĩa ũrenda gũtura no gũthura ũkenderio na kiro ũgacoka ũgeka atĩ hau nĩho mũtũrĩre wakwa wambĩrĩirie na ngĩambĩrĩria gũgĩraga tũmabati ndũkamakio nĩ tũbeca nĩ mbeca iria ndĩ nacio but I was determined gũtuĩka atĩ nĩ ngũ succeed nĩ ndĩramenya nĩ kĩna gĩthiaga kwoguo ndathiaga ngarehe ona korwo nĩ tũbati 5 ngatinangia kaiga hau ũguo na mũndũ akĩhĩtũka agoka akagũra ngata o mũndũ akĩhĩtũka hau ngathondeka meter box tũtũ twa gwĩkĩra meter box thĩinĩ agakuaga gũkua tũrĩa tũngĩ ngathiĩ taũni ngona nduka ĩngĩ njoera meter box ona 5 kana ngata ta 10 ũguo nĩ ndakĩambĩrĩirie gũthiĩ fore ngĩcoka ngĩbuild trust na andũ aya twarutaga wĩra atĩ ona ingĩũka na ngiri yakwa ĩmwe 2 no he thirĩ wa 500 ndoka hĩndĩ kwoguo wona ndathiĩ ndandia tũindo twakwa rĩ nĩ ngũcoka ngũrĩhe ciringi ciaku 500 na hote gũka kũgũra kĩndũ kĩa ngiri
igiri uhe ngiri 3 uhe ngiri kindu kia ngiri 4 nindakirutire wira ndarutire wira muno makiria nake hari o kaundu kamwe neke njugi atiriri nindambiririe na Ngai tondu ni nindokagira kiroko na ngathie mitha Itanathie wira waku itanathie wira wakwa nathia nyumba ya Ngai hari Hekima Catholic Church ina Ikuru ndakena muno kuona ati nginyagia wira-ini witu uri wa mabati mwene nyaga na stabulite ari thiini wa rugano ru riu ndaumaga kanitha wana ndarikia mitha ngathie na nindahoyaga wira wakwa muno ona nindirikana my brother muthenya umwe ni anjirire atiri kuri kindu wikaga ni undu wa wira uyu thiini wa mirutire ya Jehova ni akinjirire ukigeria gukiambagiriria uhoro wa gukirutaga gicunji gia 10 na nindakiambiririe gukiruta kidogo na kone ni giciringi 100 uria wathukuma uguo no ni ndonire kiria nikikiruta wira na hinya muno na njugi o riria ndonaga rika riakwa rikiria hana maundu maria mangiri ni thondekaga muturire-ini wakwa gitumi ni tondu ni ndahingiire unaona wi mundu wi kijana kwi magerio maingi mundu akigeragira ku na ungirika harimo ni ukurira ni ukugira ni ukurira na riu ndirageria kuona uria tondu ni njui mathaa no mari tuguthura niguo na ni njui ni ndina ukora ukiringaringa cuma iguru wa reri ni ndakora wi mundu wigite haria angihota kwaria tukaigua niguo gwakinyatia rugano ruru ruothe rwagaruruka rwakinyaniria nginya haria uri thaa ici haya nä ndirikanaga thirikari nä yambä uhoro wa kä ndå gä gwätwo youth fund na youth fund må thenya å mwe tondå nä ndageragia gwetha capital ngä hota nyinua na gå thiä na mbere rä nä ndathire ngä heo råni rwa ciringi 500,000 na nä ndirikanaga nä 2008 na nä ndirikanaga ona post election violence ä gä å ka rä niä ndarä ona thirä wa kä wa bengi ndarä haga na ndiandivotire råni tondå nä ndamenyaga haha noho kä ambä rä ria gä akwa na ciringi 500,000 rä rä a ndaci kä rire thä inä wa wä ra nä ndakinyire handå ngä ruta wä ra na undu ungi mweru gitumi tondu 500,000 kuma ndathie na ngirwo ndihe na mwaka umwe ndiri ndacoka gwitia capital ya wira iyo ni ajugaga ati ni mbegu iria ndekerire thiini wa wira ikihana ati ni kwehota ku expand wira na nigetha gigakinya ati ni nduike umuthi kuma njua kari riu ni ndireka kindu gitagwo production ya mabati ri ndambiririe guthie gucera China my brother ndwarite ogwo ngimona ni no nyende guthie China na ni ndagithire ngiona technology iria ikuo uguo na andu uria mararuta wira na undu tofauti na uria ithuĩ twikaga thiini wa Kenya na ngiona andu me kuraihu muno no riu ri maundu maria twekaga guku uguo maguthondeka gatasi ri na maguthondeka ngobia na maundu maria mangi ri ni undu wa kindu gitagwo competition ri ugigia andu aingi muno riu ngira mutu no arenda kuruta wira uria uraruta na njuge atiriri andu thiini wa Kenya twina thina umwe ithuĩ twendaga gutuika ati undu uria tureruta undu uria tureka ni undu uria mundu uria ungi areka wangora ngithondeka wagacira hari na ithuĩ tukaingira wahingura hardware yo ni irendia muno ri mundu ungi agoka kahiga next koguo ri ni kuri kindu gitagwo competition thiini wa marketing na thiini wa wira nigetha ugacire ni wendaga kindu gitagwo new ideas to hari ati wakorithia andu makiringaringa reri ri aiko mararinga marute gatas na yo ture hau uguo miaka yothe wira ni wendaga new ideas wira ni wendaga gutwarwo kiwango kingi na ni ndari na desire ya gutuika a manufacturer ni ndari na desire ya kuga atiriri thina uria ndaririire haha uguo ya wa kuringaringa na cuma ri no huthire machini guthondeka wira na kiria na tondu wira wakwa no wakuraga ri no wendaga demand ya kindu gitagwo production nene na kindu gitagwo mechanism machineries riu riria ndathire ni undu wa exposure ya kuma na nja ni ndahotire ni kwambiria kuga atiriri kono nyume uhoro wa njua kari thiini uhoro wa kiria ri ni ateigika hau niho ndaiguire atiriri kuri indo imwe thondekaga ta ngobia na ni thondekagwo na ni nyendagia nyingi muno no ndiri ndamenya atiriri ngobia na ibati no ritwarane hamwe tondu riu ni ndi uhoro-ini wa mabati uhoro-ini wa njua kari nake riu ni ndagwiririe kubanga desire ya kuga atiriri ni ngwenda gukorwo ndina kiganda na kwa ihinda rinene muno ni ndekire research nene ya kuga atiriri can I come from Juakari and become an industrialist riu ni ndio ndaugiria atiriri kindu kia mbere ni kwaya mugunda munene
ungihota gwika ungihota ku expand wira wakwa tondu ni ndakirenta ni kurenti ndarentaga ngithi ngigura mugunda wa eka 5 with the help ya fegi fegi ikihe no rathi na mbere na kunyitithania fegi kwihoka mundu akwa akitwira ya ni arakorwo akiamukira maundu uria ungitwarithania rugendo ru kumagia hari kuiga ciringi 20 nginya riu no hote kwira fegi ntwaranirie tugura eka 5 tondu o fegi iria haire 500 ri hau niho trust yakwa ya build thini wa fegi ringi ahotire guthii kumera atiri he ngurira ngari ya wira na makangurira na riu ni ndakiugire ati ni ngwenda gwaka factory iri hotaga gukorwo ikiprocess mabati na kwenderia Kenya ngima ndige kumagutha ndige kumagutha na ni ndagithire ngi order machine from abroad with the help of bank several banks na ngicoka ngioya mugunda wa eka 5 na ni ngiambiria gwaka 2015 thutha mieri 8 nani stop gwaka kiganda na ku install machine ni kindu andu matamenyaga uria ndireka no ni ndari na vision ino ni vision ya miaka mingi muno ico ni ndirikanaga mundu no nginya ukoragwo na vision ukimenya kumenya ukurauma haha no rire gukinya haha tondu ndirikanaga ona tondu tuthondekaga wheelbarrow nyingi ri vision ya guthondeka wheelbarrow yaikarire miaka 3 ngika implement ya guthondeka wheelbarrow gitumi ndagurire mabati ma mbere ndagurire mwako utomuthi maikarire miaka 3 matari mathondekwo no ni ndari na vision ati ningathondeka wheelbarrow na nikigatuma makorwo magikara kahinda kau kaingi tondu hena mwirori witu akarora wonjoria wake akonaca no ikarire muno niguo ni guikara tondu wa mbere ni ta a new product iroka thini wa kiria na ni renda mechanism na ni renda experience andu mena experience magihota gukurukandi no tondu ka vision ni ukora ugatiriri wira uyu wakwa ndirathie no rathie na mbere no ni ndirenda ku introduce something new gito ni tondu everybody is doing that no nginya ngorwo na kaundu ka mwanya no nginya ngorwo ndana ni undu wa mathaa ni nguria no mari tuhika ndana gukorwo kitunengera na njira ya mwanya kiugo kia muico kiria no nginya utige mwirori wa kameme yake mwirori wa kameme ni gwenda kuga ati ni nginyete haria nginyete ndina factory na Ikuru iria irathondeka mabati maingi muno na no ihote ni iratwara mabati Kenya ngima haria tungihota magi order na ni turahota nginya kuma deliver o kwao na mabati mahitukitio ni Kenya Bureau of Standard kon mabati makinyaniru ni mabati makinyaniru na ono mundu angienda copy ya permit twinayo na ni turathondeka mabati magikiro ke iguru no ni gwenda gucoka kwaria ni gwari horo wa youth irera kora tondu ndero mathaa makwa ni kuguthurwo ndiraguthurwo biu youth ni kwenda kumera ati guti undu tangihota gwika mundu ari munini ena future na future ni nene muno maundu meri no kuhoka Ngai na gukorwo ati hakiririe na maundu mari oreka ri makoro magikunura meciria asante sana ndina mani tuli fatara nginya ukakiganda tuone kana okuria kungi ungienda tuthie tukone wira uria utari nigetha mwira uria korwo gitikia ni mahahe na mabati mwira uria Kameme TV no akigwa rugendo rwajitie kugutha cuma nginyagia haria mundu niwe mwene kiganda ni njugu no nganga ndiuni kingi mukenda ngoro tukiumaniria na kiongoro no umane ati no nyende rimu ithothe tukorwo tuli ene iganda nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima akugitire na kwandanduririe wonjoria waku.